tafadhali nioke. Mudorona na mwana bakarom. Mudorona wiri tafadhali. Rahai wiri na kuja. Thank you. Ni makini akubisha. Yes. Hallelujah, reune gwetana kuria mao Maria ye Maria metana gonaro yela jete kwa matwinde gejiwe wala ni ndega ora kandwa ngolaide kuno weo ngendeithia no ngenyoni oria ngukwira negetha njende kwa matwinde gejiwe Ngai wale me muoyo Yegeria lerigo Yero ayo kaera Yero alena Na todo emonene Iwale Ino atotige Oye madane ne dathaitha na Ngai iguru kuri we Ngai ithe witũ roho na Jesu ariwe mũkũri witũ. Amen. Ngai witũ iguru gwaku na thĩ ĩno tũrĩ we nĩwe mwene ithuĩ. Amen. Tũgũkaĩra Ngai tondũ gũtiarĩ kĩne gũtiarĩ ũ kĩambĩrĩria arĩ mũrũguo wa Adamu baba witũ Ibrahimu ũkĩmũrathima ũkiuga nĩagaciara ihũrie thĩ. Ndagũthathaiya Ngai mbere kwamba kwara mehia maitũ arĩa ithi Ngai witũ ona nyitithanio na aya mũthenya wa ũmũthĩ twarũhia kĩhiko kĩao. Amen. Nĩũndũ Ngai wa igũrũ ũrĩ mũtheru tingi cia matu-inĩ ikainamia thũmbĩ ciacio mehia macege na mũkarĩ mariganĩre. Amina. Ngai witũ nacio ciana ici baba wĩtĩkĩre ituĩke ciana ciaku mũthamaki wa thayũ. Kuma mũthenya wa ũmũthĩ ndungata na ngombo yaku Ibrahimu baba witũ nĩngũkĩte gũtuĩka mũira hamwe na thĩnjĩri Ngai aya angĩ atĩ mũciĩ wa Cege Ngai rĩu nĩwoya rũhio na nĩwatuĩka kĩgongona gĩtheru kiumĩte harĩ we. Jehova nĩngũgĩgũthaitha we wathania na watho na mwĩhĩtwa tĩ ciana iria Ngai ũgatũhe ithuĩ etĩkia aku na nĩworatire Cege mũthĩnjĩri Ngai baba witũ nĩũgatũra ũcirathimĩte na nĩigatũria riri ona gĩtĩo atĩ rĩrĩa megũtũra mbere itũ Ngai megũtũra mahiana mathaga kana mahũa tondũ ta mĩtĩ ya mũmerano atĩrĩrĩ mũthĩnjĩri mwega nĩngũruma roho wagu kana cũcũ waku iria Ngai wa matu-inĩ iragia mathire nginya rũciaro rwa kana nĩrĩga ĩrĩ kũrĩa Cege oimĩte kũrĩa mũtumia oimĩte baba witũ mwana nĩ innocent gũtirĩ uga kũrĩa agaciara twagũthaitha kwagwe kĩrumi kiumĩte nyũmba ya Cege thutha Ngai witũ kĩngĩro rũgamio angĩkorwo kũrĩ mũgamba umĩte kũrĩa nyina wa ciana icio oimĩte ũru wothe wa ngomi na guka na mama na tata na cũcũ Ngai witũ rohotwo nĩ hinya waku nĩtwara mũciĩ wa Cege rĩu ũtuĩke gĩthima gĩtheru gĩroragwo nĩwe. Ngai witũ reke arĩa moko marĩa arũaru makahona ciothe na ithuĩ reke ithuĩ atuĩke ũteithio wao. Bũrũri wa ahoya bũrũri reke gũkaiguo angĩgeta na ithuĩ akũrũ twĩna thĩna Ngai witũ ũkamũigua. Twahoya kĩgongona kĩrĩa ratongorĩa gĩthereme na gĩtheare naguo macio ũyũ Ngai twaũtua ũhandwo gĩtina kĩa mũmbũ na mũrure kĩgũtũre gũthiĩ nginya kĩrathimo gĩaku. Aya Ngai rĩ moyo ũrĩa ũroigire
Toko maruta rũkũngũ-inĩ omaikarĩria ita cia nene marĩanagĩra na thamaki ũcio no tuĩka wa gwĩtigĩrwo na wa gũtĩo ciana ici ikorĩre wega-inĩ waku gũtarĩ kĩrumi kana mũgambo mũnabii moru atũrĩ ahotetwo mũthĩnjĩri Ngai wa kĩrumi atũrĩ ahotetwo aya twamarigicĩria na thakame yaku atũrũmĩka Ngai na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai roho na Jesũ arĩ mũkũri witũ twahoya na itwacokia Ngai amen. Abamuthingu nĩ waigua ciugo iria warĩrio nĩ ndungata yaku na Abamuthingu ona itegũcicokera na hoya ũndũ ũcio wĩtĩkĩrĩke igũrũ na gũkũ thĩ na nĩgetha mũthenya ũmwe Ngai witũ tũkanaina rwĩmbo atĩ Chege nĩ atoranĩtie ciana ciake nĩ itoranĩtie wega ũcio Ngai witũ wakinyĩra ndungata ici na ithuĩ Ngai witũ tũtũũre tũcokagia ngatho wenda-inĩ kwa Ngai ithe witũ roho Jesũ Kristo mwathani witũ. Mwathani mwega na mwĩki wa tha nĩ ndagwĩta nĩ ũndũ wa ndungata ciaku aya metĩkĩrĩte na makaruta mũthenya wao makauga nĩ mekũrũgamĩrĩra marĩ aira a kĩhiko gĩkĩ maroririkana no matiragĩre gĩthithi rĩu ningĩ ũcerage nao na mawĩra-inĩ mao ũmaririkane ũmarathimĩre biacara ona ũciari-inĩ wa mwĩrĩ na wa kĩroho matũũre nyũmba yaku mĩaka ĩtarĩ mũthia nĩ ũtatũ-inĩ waku Ngai roho Jesũ Kristo mwathani twatwĩtĩkia amen. Rĩu nĩ igongona ndĩrarĩkia ndĩrenda kũneana certificate cheti cha harusi ndiposa kipewanwa mchana kila mmoja akiona Nĩ ndaheana certificate ya Chege na mũtumia wake kuga kĩhiko kĩa ũmũthĩ nĩ kĩhĩtũkie thĩ na igũrũ. Ngai aromũrathima. Ibu. Yes sir. Ũrerwo kĩgongona-inĩ igũrũ. Kĩgongona-inĩ igũrũ mbere ya Ngai ahona ika ina mbere anabii ngatuĩka mũira ũhikio wa ũmũthĩ inyuĩ mũnganĩte mbere ya Ngai tũigue mũhiki na mũhikania Bwana Yesu asifiwe. Tokugenda tutio keta madiko